was quite a spectacle. Yes. Quite an event. Kenya at 60. I tell you. Mabuda makevururi mantikio makore ya Uhuru Gardens. Kou no kwa vendera ya mukoronia harurukirio. Ito ya bururi wa mondo muiru. Ekiabata. Ekiriro kana ekiabata. 60 years ago. 60 years ago. Rore machi riro tukigia wiyathire. Mari hamwe na mugathe mutongoria wa bururi wa hau kabereri. Ona omena miaka 60. Ye, mena 60. Yes. No, President Uhuru wakafere kidogo we. Wakafere kidogo. No wa 61. Wa 60 kile. No wa 61. Oh, kogo ya 60 ki. No ne aliko ogwo na independence. Ki onetagwo wiyathi. No baba mwathari akina miaka iyo. Yes. Those people who were born during the day proclamation of independence are 60. Oh yes. And what a commemoration, I tell you. Kiba kule Uhuru Gardens. Mwalimu we songa aina that song that makes us all twitch. Yes. Imefika miaka ni 60 Kenya ikawa jamhuri. Eko jamhuri. Eko. No, the patriotic bag has to emanate. Oh yes. Dago diwe cia kwimuke nyota kiurwimbo ru. Ni turuwe. And of course the one by Eric Wainaina kaima mimi Mkenya. Oh yes. Eko jamhuri. Yes. Na dona ginya atongoria othe marugama na iguru. Mara hoka wega. Ginya atuori. You see, bururi o witu na tuko twina maundu maratugia here and there ni. Gutie kindu gia bata kigoro gukira thayo. Mabururi maingi matarukiirwo ni mbara. Marauga ona kava mahare. Makoma matare ginya na mbia. No makoro na thayo. Riu thio na thayo witu. Na turi very resilient. We are a resilient population. And the future could only be brighter. Na riu ri. Tokiuma naye ni tondu iruga litikia feasting delegations. Yes. Na no ginya iruga rigitanirwo. Na anake a reflector aria mekuonagia andu parking ri. Amekwe andu kandi. Ne mabire mono uria wetagwo Zwede. Eto Zwede kana ni Zelde. Zwede ni uriko? Oyo wa Ethiopia. Oh, president wa Ethiopia. Yes. No eto ole mazwede kana. Rito riu yake ni ritu hara. Ni ritu. Ale jibira sakaja ria muhinga kidogo. Ale tukira yenya. Adona hu ni maritwa maritu. Yes. Kuma wa Zanzibari. Yes. No riu twara soria ri thori. Muthuri wendagia iretu guku ri. Totina muona totina heyo itumi. Museveni. Yes. Ndiramuona by the way ni ngumutanyaga honestly. Yes. Ni ngumutanyaga umuthi. Muthuri ucio ndatutiragira magongona. Ti kawaida ka muthuri ucio kwaga gutukira maundu. Ndinamenya niki gicokire guthie. Ithe wa muhoci ri. Ni muru weta ujinero muhoci. Ira ni mureno wa jeshi. Yes. Na niwe atigagira gitiriria umaga. Waki was go vacuum. For me it is never a problem. I leave it with my son. Yatari kuo. Tanage tukira. Hamwe na ndasimie. Na ndasimie niwe riu ciamani wa gikundi for now. Yes. Kogo ni maibeire maundu mando pio. Utia ademona wa Kogoru ni magite kamenyero. Yes. Ona matuma andu agukuthi. Yes. No se vori wataya ngiri. Ucio niwe tungiri boneki atano kamuthuri ucio. Na niwe hindi ciothe guku no ginya acirotero handu ha aria. Yes. Ucio ndagikorwo hau age kwaria. Na ndandika speech aragia kiria kingoro. Mweki oria mugwika. Yes. Na ginya ni okaga kugututhomera na twi sala. Ha muhiriga niwe waragia. Niwe waragia muhiriga-ini uyu. Na niwe riu ona iciriro ri. Niwe ukoragwo hari uguo. No terebaga ndeto cemba. Icemba niwe terebaga. Riu twagite muthuri tucio no tukariguka kamuthuri ucio he kaundu kamurakariti. Ni akonda atumirwo athuri. Gatwigie. Ithe wa muhozi. Nitukumutumira atuori.
Athuri mariko mau atutume atuori tutigotuma icung'wa icung'wa na ndindi na kuriari acioca no tungimutumira atuorie sawa atuori wa matinga wa Nyeri yes atumucokerie atumutumire muthuri watu athaka matamu wengi mucokia wa riri yes wa kigano akimurie niki kaguthiete atia kai wi murakaru muthuri kahe andu twakuhiteirie munene yes na hii wetangura no tumutume yes waititu ona baba chuchuma wodia leko iru koja no ko head of delegation yes yo dio tiriri kana ini araka ya araigure nturakombirio hindi ero tuge kauro tugecia ati ndarara kana utuko igatina mukenia kwenda tumirwa athuri tutimenyerete agitira maundu niguo na kundu guku kuri undu ri yes ni ta mundu gutira kwa ica nyina kuri undu ona ni oka ategwitwo Kenya na Uganda ri ni mundu na muru wa nyina akireguo igu atirire ica nyina kaundu ri ni hau no hagatuhinga kidogo muthuri ucio akiorio tona akioka ni tona nginya tata wa Tanzania nake ni oka yes tona mura we are closing the border mama Samia let's go na magokania leo maikari othe makiorio niki kurathi atia yes na kana ko ikioma ikikuo nake nikire atia nekemuka matite kiricho ne twagite no tukire akire igongona rito very intano yes no rio muthiri ni tukumutanyaga na tugatanya handu ari gwetwo kaundu riu tukarigwo muthiu ithe wa muhociri na ngia ni ekuigeirwo gitiri Dia gutumanirwo orio muthuri thai kaundu karari guku na ibukuria muhirira ni turakuonire no we mwene kiumberi kuraga kuonekana gwaku ni kuratwikire king'ang'ani ni kuronekire muno na andu marorania na mihehu ni king'ani atari kuo yes nigetha atwire karaini tukukimutwarira ngoi mai tonda tutiragira ti kawaida yake yes undu guku ni uri handu ni wega kuwa kurara uko wikuigi the very sure Museveni ndage yake ndu giake guku giake leo na ikara guku yes guku na ni maundu maingi na kundu kuingi oe nginya marima ndagega gwake ni uhuthu akorwo ni ari yes taito yari gieto Museveni Eki akire steki na kundu guku yes okay mutumanira tumenye ni aje aroria betaka kari hani ni to maguta die kale tuo reke atumirwo athuri ni akuheana uhoro ni megucokia riboti negua megwetherwo mara make motumwo aiya nikarau atiri kana hii ni igwete kamuhua uria ithe witu acerete micie mingi na akagarara gwake na tuhakanitio no kaiyabu
Thikio ibuda. Ya jeshi ya data ito ya South Sudan denoka. Denoka. Inameona andu nacio kuboka makerekereria. Anyway. Bora uhai. Gwezie makiumo na itomisi yao. Kana kwa no matio kone kuharata ivyo ndo ivyo tuli haru. Sasa matia ando kumetha. Extinct exercise kuri video ko to get trendy sike kidu get to family get togethers yes is it family get togethers we are social occasions hale wa koraga family yo the kai wana ke na gaicukuru ni mego chemania on a given day na muno wakora Jamhuri day ni hau yes be ni ko family muno riguragwa muthi wa Jamhuri yes andu othe turacemania kwa wakiriba yes tondu ma Christmas ni riu andu ni meguthi kuria mahikire kana micii no maguranite yes no Jamhuri yes na ndirakwira atiriri that has since changed slowly over time. Of course you have to blame technology widely so technology now ni arugamirie social ties muno yes so tene ngiendie kwaria na nyukwa ni woe matatu kaunange gakianda wambate oku orugongo yes to na thimu iria ciari kuo ri ciari cia waya na ndihura thukuru athietwo gutari hinahi iwe yari ya kuhura gwike undu gitangieterera emergency no thiko ici ri ona ni uko video itoka atia video call otwaro nginya kiugo oni ugacaukaraci arirwo from wherever you are and sometimes ega promote laziness tondu andu maticemanagia ona kwaria muno na thimu ni huagira mathinde na every 2 days riu kona ta murio hamwe riu get together ni ciukite ithirite tondu teneri get together when irakoragwo ci big occasion yes ningi uyu kama undu ma WhatsApp akora umwe na group ya cousins riu to ni moragia group ini ri mukona ta muonanaga yes tena wakora cousins o muci ukarugamio netu wita gwa Karanja ruga mai Karanja na andu aku na we come na presentation they were fun we family ciaroragia yes na mukero mwibange kuringana na uria mumanite thutha moria mukuru nginya kihinganda yes na akoro kwi mundu guranite ku ona akiario hau akarugama they were fun mundu arugame na andu ake yes and you know those days those family get togethers ona ndu amenya goikia no they were fun ona ti joy muranywa kana ki you would talk story the entire night na utie mundu wakoragwo na ihenya thiko ici wona andu wikinya 11 shwa andu ni majia mihango machomokire ona utuke kuri aspect ya kindu witagwo. You see, there's a generation change of guard. Generational change of guard here. Millennials are taking over. Yes. And when millennials take over, they make historical injustices. So the millennials near where me it's from the 30 what? Millennials ne 5 there to 40 some so near millennials ne marate cover maundu na magete cover guori makona historical lamentation chekwa family ya ngani yari nyumba guka tigite ri akiyaga nyo gatagate ga mutigaire baba no yo wikuori wikuo niwe wegaire hehe arire othe heheto na andu ake yes riu kaundu kau gia gubatara another 2 generations ukahura ira tundu tu ni tucoka kurehe bara na rumena ruinge muno to riu a millennials to kuonia ciana citu guthuriku yes kundu guku guka tigitie uga cia ciake ni ciang'ania na ng'ania cia kuria guo KBL ciatuikite ni cia muriithi acakayo
Mũrigito nĩwe mũkũrũ rĩ. Yes. Agĩgĩtua nĩwe ithe. Agĩkungia Sakayo. Wala tondũ Sakayo ndarĩ mũthomu. Kĩacainithio maratathi. Rĩu ũndũ ũcio ndĩrenda mũmenye andũ acio nĩ andũ oru mũno. Matũire matatwendagĩra wega. Ona mĩgũnda thoguo agatĩte Asia. Yarĩirwo nĩ mũrũ wa nyina. Ndeto yanakinya hau. Rĩu maũndũ mau nĩmo moka moragĩte kĩ? Family ties. Family get togethers and most families are suffering that. Na ũndũ ũcio no ngĩenjera ndũkoragwo na ĩnĩ. You know, it does not hold any water. Yes. Kaigua acio rĩ. Nĩwona mũconjo ũrĩa marĩmaga. Mother atigĩte auga. Tũrĩ mahe kũndũ kũu owirũ rĩ ĩyuga kwandĩkwo ya mũthee rĩ mũthee ndemenyaga nĩo mandĩkire na nĩkĩo marigire na buroti ya mũthee ya harĩa kambĩ ũngĩkĩũria atĩa nĩ magaĩirwo gũkũ na buroti nĩ yao marĩ oiki na Gĩthĩria no mekũu na nĩ buroti ciarĩ njake Gĩthĩria Gracio mahamiria. Rĩu ona magĩtwarithia makari. Ona ciana ciao cithomu ũguo. Mahakanĩirwo magetherwo mawĩra na mbia iria cingĩrĩ citũ. No reke ngwĩre tondũ mũgũnda kwanja mũgũnda wega ũrĩa waiganjo nĩ warĩ mũgambo ũndũ ũcio no ũkamaria and the ties break just like that and you know it's alarming to the families are now smaller yes tita tene kũngĩera mũndũ ũmwe rĩrĩ it's a significant void yes no tene nĩ wakora family kwĩna ciana 10 ciana icio 10 ciena ciana ciao ingĩ 4 ciana ciao 4 ikagia ciana na makahika there was number no mũndũ angĩaregenyũkire rĩ nĩ mahinga ritho rĩmwe now the families are smaller today the families are smaller yes na jatuka no itiraga yes ona kigo tu acio nĩ matwĩtĩagĩra mũno mationa ta tũrĩ andũ ithuĩ rĩ twĩ moko makwa ka thuburia mũhu itigacure matiakorire ithe amatahĩire ithe ndakĩma yes bikabu ya mũthee mendia rĩ by the time millennials have done their takeover, family ties will collapse. But they will historically it repeats itself. No time has a way of correcting things. Absolutely. Bikabu ya mũthee marire bikabu ya mũthee tau nĩ mendeirie mũhĩndĩ RT KRT na niwe koragwo mbica-inĩ ĩrĩa ĩcurĩtio kũrĩa nyũmba na ahũrĩtwo mena mũthee hau akĩnengerwo ibuku rĩa ngari ĩyo mũthee ahurũka makĩoya ibuku rĩrĩkũ rĩu makĩenderia mũhĩndĩ ngari itũ Urre! Wafire! Fire Phillies. Rogo Phillies yetagwo Fire! Ĩyo kaire tukamae brother cipo getagwo Fire. Mũtumia ake aretagwo Fire. Rĩu Fire mũtumia rĩ. Nĩ arokĩte gũkũ Nairobi. Kwa mwarĩ. Na kĩndũ gĩtagwo ibata rĩa root canal. Yes. Ĩno yaigagwo. Root canal nayo ĩkorwo ĩga process. Nĩ ga process. Yes. Mwarĩ rĩ. Maraga mwĩhoko na services cia rũgongo
rugongo mwana haria ngekiro root canal rugongo ri ni Gathabari yes eto local dispensaries on dukoraga dentist muno makoma town-ini actually na guku rugongo ri yes dentist my get specialist vitale cia public yes no thire county rifaro na services iria nyingi muno ikoragwo kuu ri ni gukura ohoro wigie root canal crown dental implants icingi cietagwo he waya cirigaga magego no ni ciaitonga icio igagiragwo nĩ Senator Ephraim ugona kana kairige magego ri aciari matiagĩtie kana amakarori no ntwakĩirua nĩ ndagĩtarĩ Irũngũ wa Shine Dental braces icio ri they can cost up to 300,000 nĩ wakĩona icio timbi ya nini ũkũra broti kana ũkũiriga magego but of course it's worth tondũ nĩ icoka no magego nĩ esteem yes mũndũ wĩna magego mena gacĩna ri nĩ aga kĩndũ gĩtagwo esteem rĩu marakiuga tondũ bamwe igego nĩ rĩa nyũku ri na nĩ rĩa mbere ri o Kenya Nairobi rĩkũ root canal na rĩgũthwo crown yes agĩthekaga ta atumia arĩa aikare mzuri na matige gũtangana na magego ndũona ũtarĩ igego rĩmwe ngĩmiti uma wega ona Saudi imwe ri especially magego mahaha mbere he Saudi cingĩũra nĩguo tona oigego nĩ he kĩrĩa rĩtamukaga tarũ ngĩkũrũka igego rĩa keiri Orio president ũrĩa watongoragia hau mbere ya Uhuru akiuga nĩ eva wagoetwo kũng'ũkũrio tawatya ongo to igego rĩa Saudi ya kei nĩ missing nĩkĩĩ kĩrakũgia nĩho oma wabiri ri ni arayũkĩte no rĩu he ũndũ ũramũgĩire na arauga ndangĩikara kũu kwa mwarĩ kabetherwo alternative staycation Niki yes you see mbere yuka kwa mwali ndikara kuri ari tha ici mwali ni athamite yes ni athamire haha heto keleleshwa kile yes na keleleshwa ndo maithamira keleleshwa ri makoma umete kianda makabat tiko ndo koigyo nguma na ku oke keleleshwa uma kianda wabatite no ni kure trajectory ya Dadola, Simaman, Kislani, Dhome, Maleloi, Kilimani, Kileleshwa, maita maigado mareka ya Karen, kana Ruda. Yu mwana ni yaki upgrade reu Kileleshwa. Magolete apartment Kileleshwa. Sisi yakago reu cia Kileleshwa. Ikinya reu. Yes. Rimwe Nairobi. Rimwe Nairobi yako wakera ni kana Ruda. Kana gitathuru. Yes. Ahomoke kana Tigoni. Yes. Tigoni is the ultimate. There are people whose money is working for them. They are not working for money. Their money is working for them. Odoshi weto financial freedom. Wafili hala ile muhigari. Yara ile kindu geto acrophobia. The acrophobia. Yes. When you call it hydrophobia. Ya do igine mami we ginya rogo. To nugo tigira ki. Mai. No call it claustrophobia. Yes. Iyo nugo tigira hado hige iru. Rado megwe hado haige na aduma. Especially modo anoho. Yes. Anejiwa ajamoni ali naka odokau. Claustrophobia. Nikole igina is very rare itago Venus phobia. Iyo ni ANDU. The fear of beautiful women. Okay, nikwenda kumita ritwa riria ngeheo rugongo. Waro we mwana akaikia thaka. Makaga hinya. Atu kagia dambu phone. Karaoke ndo arie. Gai. To Venus phobia. Acrophobia no kuya wa vile ri. Ne fear ya kundu iguru.
Fear of hate. Yes. Kwa ndo meatigirete hate. Ito acrophobia. Iyo na mauga marora thi marona marundu. Yes. Na makaigua maru magethira hinya. Na ni maraigu kwa ndo nginya matahota kuruga madrasa-ini merorere rui. Mauga ndoreka atia. Magucia. Na roro ina we no igua tarora kugucia. Especially roro te mwana ori arurauma. Mwana roro ne kaka. No kuri arurauma. Riu acrophobia wa firi ri. Iraumira ati mwari kuria thamire kirire cio ri. It's the 22nd floor. He ni aikara kura ihunake. Yes. Floor ya 22. 22 no apartment cia kirire cio na Kilimani. Ku ne gwakagwo nyumba ndaya ma. Up to that. Yes. Wa firi ri. Arauma lift. Ne kwa haraumiro lift ri. Mina na mina ni icio. Ni akugura guoya. Wa vile au maria be arabire guikara. Cia Jesu. Gai wai. Mwandeku. Oi. Ya nemete. Yo niki mam. Au. Oi. He. Nyitererai. Mamu nduragwa. Higirio nyumba. Ero mamu tuike na hau balcony ni. Au ma balcony ara gari sigara tuthigiri. Eke inde mwire ciana cia nie. Kundu guku ndigo ikana ti kumena kana kurega. Ndirakirega mwena nyumba thaka. Nyumba ni thaka. No riu ri. Goko tuko kogiguo bukori ya thiri mukinya thaa cigana ni maikara igoro kuria ndiona kuria tituthu thitima cingiura ri wambatagia mai na kiguku guku ni kuri backup generator na ni kuri very heavy water storage guku mai matia atiriri Nyaga gothi guikara kayore kwa esta tondu riri. Goku asa. Riu andu aria mega thina makurota magithie ri. Goku no maikare. Imagine ati mahara furo ya 22 22 Ndirakiona ni ro fiothe ndi haha ni horo ndurajikira thayo ni uratingiaria witikio wakwa itarake utakinya kurora thi nie njinainete marunganoga mucoke mwikire icio cia njirio haria furo ya njirie mam gicicio kiu ni tampered sa eka yaterere tondu goku rucio ndire please hingira imbathia please ina mwe stress arora haria gicicio kiri ndikwenda horo uyu please na wire murume gwo goku ti kundu wa uikara mwena ciana Shau maja ciathie kuriu mam guko ndi guthondeke ni child proofing ikitwo njega muno gutie mono sa atiriri mwambatirie ite nake kire da lifti akiro kundu guku ri gwe kindu gito panoramic view nie bo panorama icio ndirenda ni yatiriri aiko nyambata handu tuiga mauti kuria mucie ngaigua ngeira ngaigua thiurura ri ni guku tambai mogo kigiteke njikarire haria gatagati ndige kuona nja ni agitigira na hinya wa biri guku no ngiuma ngikihutia njegeke ya ndege Nitima guku cingiura mucoka mugaikuruka naki Asasitio rao kwa mamni kore kitu geta backup generator. Krogo 24 hour on standby. Niego kiugati riri.
ndacoka thĩ ndiriambata rĩngĩ tabaga ikare Kayole aca keke athiĩ Kayole harĩa coetwo kwa Esther kwega mũno ona mũndũ ambata onga thĩ nini nĩ mwaikara igũrũ kwa nyoni gũkũ rĩta kĩndĩrona nyoni tũcitigire rungu iria tinderi timokenu ahora mũthuri rĩ ithe wabire thigo kutigo ikara leke ninge tona wewe siasa oguo ona kabanie aikodi etigira ndie kindu huthagira ri we onyuaga okare mukuhingura gate ri guku no meririe ngoro ni ukite kuria marathameire ngugira ki ni ukite uguka guku ndungicoka nayo ngoro ndakiuga ndwaro Kayole muthuri arakirwo riu oke tondu kuire nduga manoni rayo ka the following day the wafi hau the aroria atiri tondu tuguthie nginya ku ayo nona haria he bathia rasuha auga mweraia haruke ya haruke tumanie alo hau ti hega Pana ona kiara ugura pana no ndi kwenda muria ume ona ni muria muhitiria uri sitoni azicio mweno yuri kei ndore mbere ciana cia Ngai yakinya kuria turathie ri munjire ndakwenda kuroroja Kayole rauye maendeleo mau ri areko atigana namo yatigana maramugira Kayole makamure Kilimani athondeko igo makamucokia iwa tukagwa rau atiriri ira ciana iharũrũke ndĩcige ithi salimia susu alafu nyi suga wakati napanda The Gathenyas. Yes. Yako ya weto wa maunaroko. Yoma tikiri tao ni me interior kidogo. Ni ukuingira anga. Leo huu hao brotiri. Maunaroko kuone sio karibu. Sio karibu na kuna kuena Kinjibalindi si hamba. Kwa hiyo no kuheho. Kwa hiyo nayo. And na maunaroko there very many children there. Muno. Maunaroko wecia na nyingi muno. Wona tubucuri. Nena gwo ne bururi uri irio. Yes. Be bururi ne cia butito wa mawe. Wega. Leo ko the productivity level is high. Ciana cie kuo nyingi. Yes. Leo itha Gathenya ri. Tene wa keri aruta wira haria Hiroko. No, you are guys industrial Hilux. There was Hilux Country Club. You out there maeneo machio. Na le modo season to mention. We know the Gathaiya. Uraria. He since retired. Na have you said idea maigandre hamwe na mukai. Oh, akirita agicoka maunaroko. Yes. No le board of management ni roka nirira. BOM. Yes. Nicky. The governance team. Oh, the management. Many differences of opinion which are bringing bad blood. Nicky. In the management level. You see, idea Gathenya ali. No wa suggest tondu we bia dali ni anagire wega. Ni acineire. Cia retire ri. Au mire Hiroko cia tigara cia kuinuka. Yes, ya kuinuka ni weki yatia akiambata. Yes. Makoto magicirio magikiega biacara mahoranagie ke mahoranagie ciringi tondu mundu rahorania ciringi ndahana mundu aikara yes. Na tondu ithe Gathenya eguku Hiroko unini wake ndiari na kindu gietagwo findi uri. Yes. Ni amwe the pioneers ya video icio wonaga ici cia maiga Thenema. Yes. Arakira mukatiri no maige kuma
mauna aroko tondu broti yao ri itikinyite mundu uria wina yo no uyu no umwe tu na ni arona mbeca nyingi muno mbeca ri ibatie gwika atia ni ibatie gukorwo ikiunanwo ni andu angi yes arakimura ngietha mbeca gitati kiu kianyu ri yes na nie njethe tunini ri ndinyitie muthiorio kuria ndiona tukugura karabiceni na thiko ici karabiceni gaticokaga kagurwo na video kagura ogegoika ugetha mikwa tunyamu tukona na ketwetwo flash biscuit ndagitukireirwo ni akiwi maundu ni ekete research na mutumia ona that's a very good idea na maragwa na maretha nginya handu magika atia mangiiga video yes he thito iho igagwo mirigo ni huka mariro no mamihuthagire muthenya gwikinya thaa 4 indo cia huka cieka atia cikarehwo tikwamba wetha riu wa ucinira TV maragura ya inji cigana 50 tinini TV ya inji 50 ri yes ni mwaraho wa TV ona gutuka matina gura mihirige no premium mbora nyamu nirona mbica TV rege cio kire mithemba mingi ya TV ukoraga rau mangirigana nengi saicio iyo irau matuwendi yes makiwaga gakwĩwĩrĩria tiko gaka nĩ karĩ mĩa nini ta ithuĩ yes na thogora ti mũru ndia tũkagĩrwo na ikuru yes na marandĩka hau amarĩkia kũmĩrĩa national rũthingo-inĩ no mwaka gĩcinĩrĩrwo yes nĩ ũndũ wa security marakĩandĩka hau Gathenya cinema kĩganda nĩ kĩanjia wĩra wĩonere ũgege Wala nginya gĩtongoria Gathenya cinema wĩonere ũgege nerekĩrwo ngiri irũ rũthingo-inĩ mũico makandĩka tonya nĩ aihũrio mandĩko you see they are conservatives ni andu agatene matirĩ na macwaga mau maingĩ rĩu mandĩkaga na coka kĩrĩa kĩronanio ũmũthĩ you see the young ones nĩ marutaga poster intaneti-inĩ ya thenema ĩronanio kĩ na ĩronanio thaa cigana yes rĩu thĩna rĩ to biacara nĩ regete piũ gũpiki rĩ ithe Gathenya rĩ arauga nyina wa Gathenya nĩwe kĩhĩnga kĩnene na ũhonokio wake wa Gathenya nĩ ũtuĩkĩte mũhĩnga biacara-inĩ ĩno tondũ ina Gathenya rĩ nĩwe rĩu film censorship board Film Censorship and Classification Board. Yes. FCLB. Idhaa nake ni liberal wing. Yes. Ya muratri. Ina Thenya twa kugarurira. TV no turi miona na yo gwetu miona. Thenema yore kira andu ari. Utie mundu ngere hakuona. So ina Thenya rau atiri. Thenema gukucia gutamburukia mehia ri. Tikwenderia ke. Kwenderia andu. Niu araikara uguo ukona mande. Haria ha now showing kana today how atifutagwo. Tondu buraka bodi-inĩ yao nĩ macorirwo na calligraphy. Now showing. Hau na mandĩkaga Musa na maathani 10. Irathenya kamũria atĩrĩrĩ. Ira maũndũ monie meihe. Bure. Na ũramonio marĩhie. No kũrĩha mbaũni one thenema onete maita 20. Aca ĩyo nĩyo kuonwo mũthĩ. Na andũ arĩa megũka nĩo megũka. Yes. Mutha na maathani 10 rĩ maikara hau mena ina ithe wa Gathenya makĩrorera Gathira. Marĩ o erĩ. Akerwo atĩrĩrĩ thiĩ ũcenjie thaa hau nja. Nĩandĩkagwo thaa. Buta thau ũrute 720. Eke tũgererie rĩrĩ tondũ yuma 4:30 rĩ na nĩ yathia 6:30 rĩ andĩka rĩu o rĩngĩ thaa wandĩke 7 to 8:30.
Thenema kwenda maraingira no kore go kwena nginya ka DS kwena nginya kagi yes ni makwamba makuniko ni kagi ithe athenya kamera akamwira atiri etwikirire andu anaki a mubira kero mubira ucio reha maundu maongo mau tutikurera waganu itura kiugo gwethambia aria maraitå nä tå gå tå mä ruo nä igå rå rä ratugeria irio rä ka nä tå kå gwa magerio-inä ma waganu ma mumo no regenyåku wa kä mä tugo no rä ithe wa Gathenya nä arenda ithe wa Gathenya ona nä endekithä tie rä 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 tå gucia andå rä hakomborithio må ndå kå u thä inä gacitoro gakwendia njamba is an outlaw ni na nyaruye karothua kabatu hare umanya wewe ngiri ararehe documentary yo rimi mugaciri ni andu nginya urimi mahauja makiadvertise tonyai mwone horo wegi urimi urimi uri kongetiga icembe na theci na ndaragita karä kä kä ningä å rä mi å tå rä atuo nä å rä mi å tå racamba nä må kå hä gio kai må menye system cia kå gayania må gunda nä å cio nä å ndå wa kuona TV-inä Muzai we ena ideas uria mangikuria biashara muzai akamwira atiriri ika atiriri flash yakwa to na ndiri na material makwa ri ndina season igire cia restoring ikiradu resto utotikorera bara guku maigwa matikwa ndore mire no, Gathenya nake is dictatorial and conservative excessively overly conservative riu mekiumia gia kana matirona andu Thenema mahona mari weri marerorera yo kuno ria andu mararaga kuona thenema nja no ria Dauti ekiruoma ni njaga harirwe maitho maku nungi urona kingira ndiwona itu riria riatongoragia mutha ndakwĩrirwo ke twendie njamba kundu guku one mumo gĩuka yei tutigwĩtĩkĩra maũndũ mau tarora itu nĩ magayanĩrio iria itumbe rĩu nĩkĩ kĩratũma andũ mamene ũndũ ũyũ rĩa kĩga ahũkanio wona Firaũ nĩ makua ma na kwĩrĩra kuona wĩ oika andũ mathomagĩrwo kĩrĩkanĩro o sana na remote nyina Gathenya ikaraga nayo mondo no remote control hethe nĩ aramũiga atĩrĩ ĩrĩa kĩanjĩkire no ndĩrĩ mbara kana kĩ wone andũ nĩ megũka true amĩandĩka hau nja rĩ andũ maroka ũragĩa andũ ta 20 marenda marĩte kĩbaũ maugire ti mana amĩkĩra rĩ yakinya ndagĩka ya 15 rĩ nyina wa Gathenya arahoria arauga umai yo nä kä hingo umai arĩa maraikaraga tũrekia rwĩmbo rwa Rose Muhando mũteure uwe maco tũtikũbanga mehia gũkũ ũkũrĩire thenema na nĩ ũkĩambĩtie wega ndigũkĩonuo gũkũ kĩonei ma TV mau manyu mwenda niĩ nyonagia andũ gũthecangana na tũhiũ gũkũ tondũ he mũndũ wathecirwo na kai comora akĩmĩkonya rĩu ithe ya Gathenya rĩ since resign ona ndokaga ahĩtũkagĩrwo hau akerorera koria nĩ ame kũu thĩinĩ no nyina wa Gathenya mena mũratawe wa Siriaka nĩ akĩigĩire video mena mũratawe wa Siriaka the decision was not very good ya joint venture rĩu nĩ gwetha mbeca ciake aige hake araiva mũtumia
Na yakeri ko nginya na jamba. Alo wale kira hau. Rumena mugabo masangi part 1. Kamanya maiti sioni ruwa tane. Asata dine kagirado jajo. No nare ajanjo. Sata ndiro cine. Akagirado jajo. Akawa jajo tondu ni ri thari. Ekuriye 10. Andu matirie jajo mesie moke kuonera rucini nayo. No mare hiye. Nyine wa Gathenya. Na janjo ikameme-ini. Now showing is yakere. Itiraria. Ndiko agakuria. No nginya macenjie riu head of content. Yes. Content lead. Netikire guteka back seat. Yes. Nyamwe telephone. Na tuweke open minded. Elake. Otukire. Beure. Andore ni kwa mabura. Na heka undu kehoka rokathirite. No kari okuo rogongo. Gaka kariri ka high table. No thiko ici andu ni macenjirie meikarire ya magongona. Kuma gwoka tent ire wiria cia white rogongori. No tene gutiari hema na twanari uhoro ucio. Ni kiandarua kiria kiaragwo boni. Giathondekagirwo mibariti. Yes. The off cut. Mathirebu. Yes. Maya kiro iguru ikaigirwo ke. Njukua ahanda gotiri-ini. No thiko ici ri kwagire service providers kinya rogongo. Wega biu. Iona nginya ikundi cia atumia. Ikundi cia itura ikinyitana ikigura tent. Yes. Warakora nginya rogongo ni urakora restaurant setting. Ti theater. No theater naite ciothe irorete mbere. Iria cia kuigana ru. Yes. Na icio ni ciona mundu umwe wagwa akira na andu ngiri. Aikai ya thubu iguru mero nie kagwira mundu wiru ya kana. Aikari handu hare njiro irigo. Gitega choberera. Gitega horokera. Yes. Ya furathi teki. Thiko ici ni ukora kuna space. Restaurant setting ndu ni ri ya metha. O metha ya thiururi andu ta 10 uguo. Iyo nayo ni yendaga space. Iyo ni yendaga space. Yes. Teneri juku eno ri. Maita maria maingi mwaroragenia juku ari. Aya angi ni wihang'ie. Yes. Ikoragwo high table savari. Yes. Aya angi ni tugetha. Na high table yarutagirwo ite nyumba. Wewe sofa set ikarutwo cio. Ciothe. Wewe ingira nyumba wakoraga yu theri. Kaundu kau ni karathirie na guku Nyanza ri. Ndakona muno micemani-ini yote ti. Wega biu. Rogongo ru ni kwarahukie rogongo rwa gwitu. Ndakona andu ni marakombora ino ite. Ngano ri iru kimwe. Haite boys nacio ri. Ona kaundu kau nako no gathirite ri. Ga kuigira ageni soda ukamathiika nacio. Haite mwandu ni mathiikagwo na soda. Yes. Anu arigo arithmetic iri andu mekaga ya kuigira mugeni umwe mai mana na soda 4 ni iriku. Igona andu merorete oi. Mugeni wathiko na soda 4. Yes. Na yo ne mwe ndugamanite nayo. Waja kugia kurio gwiki kimwe gya gicagi nigietikirika kurugamirira hiki ki high table kithiikitwo ni soda ni mwakienviaga muno. Kai ni samu. Ni samu. Ni saro magai makina masoda magai. Ine gitiranywa. Akeu ni kianywa ithatu gikahuita. See the irony is. Yes. Agedia high table na maigiro na mathie kuona soda ri. Yes. Ona uria ugeretie piu no anyuire emwe. Ona matinywa soda muno. Yes. Oya mai. Mukarigwo kai mundu atara where are his priorities? Uthie kuona soda. Yes. It's okay.
Na ndio sona cigiro kitia na mucaina uria ciuragia andu a uyu uri ya mundu ngingo na methe karo gitambaya. Yes. Rimwe ni wakora high table ri ni akina first class business class na economy ina ro ithatu mbere ti ageni ngo aya mali thutha haha no igwa mugateri ndo host yego ikara hau wasamu oi ngeria soda imwe hau mucio tithiria riwa muno iwe ngeria soda imwe hau ni mucigire hau muno guku kare gucagura nawe akirehe tigigeta mai soda tiga na mai we ni maki tai bokurire riu ave second row. Yes. Wala mo yao kana wako riu kiria kirugamirire ri nyine hau thutha saro deso demwe kega koja egurio no durehe o gararie we ano eso ni cia itibu cia soka ikarekereria muci umwe we muci wathia thutha wiki igiri wakora maranyua mai ma minero ne matigari majirungi aigero batisi nyua ciothe. Yes. Mundu riu wa gucihata makiriki oguo gukira. Yes. Nakaundu kau karathirie the other day nginya baruni he mundu wahatagira ciana ciake baruni ciothe nigetha makaruria Christmas nacio na ni gukire riu andu riu ni gukire andu matamakaga kwe mundu ona ni yokira na kuria plenary. Yes. Akona hare haite bondo ni makiheirwo ondo muno. Yes. Na no akire uge muci ucio agathie comfortably. Yes. Hare haite bo kamurika ni azoda iruriire. Yes. Agakonya igiri majestically mweke uria mwekaga. Yes. Ndakwa andu mataha nginya magemio mau wainuka rogongo thiguku wakora muci ni mugemie no he rugemio rwiho very distinctive rwandikitwo Sarago Weds Elizabeth. Oh, times have changed. Wano tuoka Nairobi kindu kia mbere tweguragira kingi twanjia kugia bia ni soda twirihirie tondu acemanagia nayo. Yes. Ningi umuthe andu magika magongona umuthiri ni factor kuringana na uratanya ageni aigana. Yes. No factor o mugeni atarwo soda no ko ni gako guo kamunguna wogo ndo wagu akamundu na nyotoka rogo turora quantity wele kama kaima tatu mahuni but at least omuthe mwene igogo ndagika mathabu make ni ataraga yati mundu ni akundeo soda niguo. Yes.